Ndũmĩrĩri ya mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria Mũthe wa kũrũgia mwaka taũni-inĩ ya Thika nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo gĩa kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti kĩrĩa gĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ atongoria a ngathĩ itiganĩte makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magĩkũmithia Kuria kumana na mĩario yake ya kũmenereria President Kenyatta. Kuma kĩũngano kĩa magavana a kaũntĩ cia gatagatĩ wa bũrũri, ambunge a rĩu ũndũ ũmwe na a tene, atongoria atumia ũndũ ũmwe na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ, othe makoretwo mũhari wa mbere kũruta mĩrũgamo yao ĩkonainie na mĩario ĩyo ya Kuria. Tũmwĩre ũhoro wa succession politics, gũtirĩ mũndũ wĩthuraga akauga nĩwe mũnene wa andũ a Mount Kenya kana andũ a Central. Ũguo mwaigua mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta athurĩirwo Limuru, atongoria othe mekĩte atĩa? Mathiĩte mwena ũcio. No gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũyũ ũndũ wa kwĩyumĩria nĩ mweke ũrĩa gĩthagathago gĩkĩ kĩrutĩte makĩria kũrĩ kĩhĩrĩ kĩa atongoria a hau kabere na arĩa maronekete gũkorwo mariganĩire ũtongoria-inĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. For us, I have no problem with politicians taking opportunity to revive their dead or collapsing political careers. I am troubled that they are doing it in a manner that is designed to create a rift between myself and the president. Acio nĩ andũ maracaria space ya ũtongoria wa kĩrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Koguo for me kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno harĩ haro ĩno na harĩ hũĩ hũĩ ĩno rĩ nĩ succession plan. Nĩ kũgĩa andũ aingĩ mũno makwaria mũgambo wa Mũgĩkũyũ, tondũ rĩrĩ makĩaria rĩ mararia Mũgĩkũyũ ndakanakorwo atarĩ na mwarĩrĩria metha-inĩ ya kũgayanwo keki. Either agakorwo president, either agakorwo deputy president, either agakorwo arĩ minister, either agakorwo board parastatal, either agakorwo bunge, majority leader, speaker. Gĩkũyũ keki nĩ nene mũno mũngĩrora na maitho ma kwandandũka mũtakũrũa. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga na mũhũranĩri ũpresident Peter Kenneth, mũtongoria wa NARC Kenya na mũmbunge wa tene wa Gĩcũgũ Martha Karũa, ũrĩa warĩ mũhũranĩri ũgavana wa kaũntĩ ya Meru ũndũ ũmwe na mũtaari wa president maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo Kĩremi Mwiria, mũmbunge wa tene wa Kandara na mũhũranĩri ũgavana wa kaũntĩ ya Murang'a Joshua Toro nĩ amwe a arĩa makoretwo mũhari wa mbere gũkũmithia mĩario ĩyo ya Kuria. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo arĩ mweke mũrũmu wao kwĩyumĩria na arĩ kũgeria gũcokia ngumo ya kĩũteti ya hau kabere. Ũteti to mĩario na ciĩko, nĩ nginya ũthiũ, tondũ kwĩragwo out of sight out of mind. Ũngĩkorwo andũ matirakuona nĩ ũriganagĩra. What an opportunity, tondũ rĩrĩ ũtongoria nduonekaga hĩndĩ andũ makirĩte, ũtongoria wonekaga hĩndĩ andũ kwĩna hũĩ, ũkoneka we nĩ ũrahota gwĩka atĩa, kũhorohia na kũnyihia temperature cia andũ. Kwaga kwa mũtongoria ũrĩ na igweta inene na ũhoti wa kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa mũingĩ wa Mount Kenya kuma kũrĩ President Kenyatta nĩ kũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa njũkanĩrĩro ici cia atongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, gũkũ aingĩ makĩharĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na rĩrĩa kahinda gagoka na gatirĩ hakuhĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ kũndũ mũtongoria wa bũrũri athiĩte, kwĩna mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nĩguo mũtongoria wa region wĩke atĩa, athurwo. President Uhuru Muigai wa Kenyatta mũrarũa nake, we athiĩte kũrĩkia tamu yake, na gĩtĩ kĩu kĩbewe gĩtĩo, na waga gũkĩba gĩtĩo rũciũ ũngĩkagĩa mũnyaka ũthurwe onawe ndũkona gĩtĩo. President Kenyatta ya gũkorwo atigĩtie mĩaka 3.5 ũtongoria-inĩ wake mbere ya gũtiga wĩra mwaka wa 2022. No kĩhĩtahĩtano gĩa kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuma moko-inĩ make kĩroneka kwambĩrĩria rĩ tene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.